Yes, Rose Praiser, how are you? I'm very fine. No. How have you been? Koreto atia? Koreto de mwega. Yes. Twara nigo. Kamwira twambiririe ngano tondu ne njui ni uri ngano nyingi muno ri. Kitwambe tunyite ogeni mwiroreri witu. Ni sawa. Yes, mwiroreri witu wa Sky Cable TV. Welcome to our show ino tumitaga Muhahe wa Rose na Kim no koragwo guku gwa Sky Cable TV Kenya na tukoragwo YouTube na no tukoragwo kuria Facebook ni wega unyitarire na ithu muthenya wa muthi tondu ni njui Rose na Muhahe muingi muno no ni ikoragwo na Muhahe giki kimanda mugiki ri Muhahe ni kiri muingi biu ni njui ni gitwiharireirie onaguo githio na etigwo kurehete ha onani ni ngoragwo naguo niwe ukoragwo we niwe uniambukizaga Muhahe uikarania nawe ni kurandehera Muhahe muingi muno na ti undu mwega anyway yes our viewers karibuni sana yes Rose the Praiser kabisa ohoro wa matuko mwega biu itoko kiroitaring around no loitering around wiki yaku koretwo atia wiki ikoretwo iri njega ni ucemanitie na kiundu gia ugutisha getijete othe kuri undu kono kugegie baadaye leo Rose the Praiser umothe ni ndirenda twariririe tabarira kana topic itu ikorwo iri arata murata tumenye murata no by the way tondu arata ni andu bane na ni athuku thikũ ici na to arata wikio nawe we urie kana ni ukoragwo uri murata wa ma niguo riu Rose the Praiser hari kiundu aneko ni murata ukaigua giki ni kiahutia handu ni piu takiriku ona tika mweka na America na matatu takiriku na ndingimukirira ni takiriku we aitago thiena guko kundu gugwitwo Nebu kana Nebu nina koko mwathani wa theru ndakoigua Nebu ni Kiambu handu hetagwo Nebu katari kanene kau ndire ndakaigua katari kanene no kena huku ni Kiambu kau ni tucagi turia twetagwo twa vituko ngeigua tondu coka goka wambatirira gatura kau ri umagirira ruiro mwena wa na thutha ni ndigwiciria ndakona tokunjirira raini ugithie Nebu ndokore kirwo bisanga akimenya mundu uria gutuma kuura ni Rose wa changa ni gukuhuthira uru murata ucio ngwiciria ni gukuhuthira uru no aririkana riri andu mendagia VCD na ngari VCD video CD ndaririkana akijira thigatura kau ukendia VCD ni nakajira ria kugerera VCD cia nyimbo ciaku iria ciororagio na tukari twina speaker ni ndoya riu raini iyo akoza ni thimu ahurire akijira thigatura kau ukwendia ukugurirwo ukuria ni ndari na imwana inya iria citwenda cia wira no ni ici nini ni mwana nini cia wira kwenda uthie na mbere na mathomo ithukume cianjagia guthukuma na niĩ rĩ ukaitwo thukume kamuni koguo ati mundu ungehokire ateria gukugiriria thina-ini ni ciana ni bebe ngiharaga cietagwo teenager no ni mundu ni mundu teenager ndamenyaga mwena uria ri ndamenyaga kana ari kwa andu agima kana ari kwa ciana nikio etagwo teenager ni mundu utaramenya hari ari ndaremenya ndari araguukirwo we niwe u nicio icio mwari nacio kadere ri kari kanena neme kigetagwo kigonyi kari kanena neme kari na mundu kari kamugurino
Gatio mukurino. Ona karetha andu. Gatiri karamenya mukurino wako. Na murata uyu ri. Ondaikaikara ni ukinyire. Gatura kauge gatura ka Nembu. No nyona atari wa jikite setup. Riu ni ndakinya ri. Akinjira ajera thigira kaundu kega ati nguringirira na ni kondu mutito-ini kuria ndiraringirira nigetha nyumirire Kanembu kau kuragerera kondu mutito kare Kanembu kanidesa na hindi ari ajira ndigathie mathaa mugwanja-ini thie 6 ya kiroko kare kunginyendie ya hwaini kana ya kiroko ya hwaini nirio andu makoragwo akwirite nirio andu makoragwo maumira wira riu menye muthenya ndatinda kuu ndaingira na guku gwa Sofika ndaingirira gatura kau ndendia riu gathi nasara-ini karia nderirwo ri ndirehika nigetha nginye Nembu kuria ndiraringirira ni kuongori ndakinya ndaikorokarira ri ngari twika bureki kewari na ngari muthemba uriku ino iratwika breki nayo kari gakari gakuru makanika ena ekinye nawe nyona gatongia rero no njuge ni breki na ticio tugithii kwambatirira karia kangiri yacokire na thutha mekirega guthie yarega guthie ngari ri murate riu ndarahura niatigire kuhura na niakwendaga kumenya wiku ni ukinyire riria iguire ni ndagerera gacira kau ri ndahurire ringi ngari ndiambatire igicokoroka na thutha ikirugama mutito yarugama mutito ri ngona mwanake oka akanjuria shida gani ngamura ni ngari ina thina akainamirira rungu wa ngari akamiguta-hutia ndinathie agaikara thi hau mwanake umwe na riu hindi iyo ni thinacara koguo ndi kuratuka imwe hagioka ungi magikinya anake 40 40 no gutire mundu athondeka ngari no maikara hau thi mundu wa nduthi agiuka na hindi iyo tambotige hanini kamwira tukinyite hari mundu wa nduthi na hindi iyo ri maikarite thi hindi iyo ina indo no wendetie CD ndina mbia wina mbeca ciina uku tacigana uguo kindu ta 6,000 6,000 na speaker iguru machinda huthagira ufadera na thiini kwina booster nona na kwina equalizer riu nawe rosi ogo ngari impact ina indo ciothe ucio riu wa kiria akinjitari akinjira madam utanyang'anywa kila kitu hapa utaoshwa kwiragwo kuoshwa utaoshwa ni kuoshwa ni guthambio ni kuhururwo kila kitu nikio iragwo ni kuoshwo alioshwa akinjira haha nuona haha uri tie ni nyingi maiyirwo haha koguo murata uria ri endaga ugaborwo haya riu ri ni thinacara no riu nawe rosi ri niki muhahe muingi urathie ku thinacara cio tuku kwendia CD gatura kau na gikuyo na mbeca tigana nakio tuku njokia rugano-ini akinjira ati ni hwaini maiyagirwo koguo tiwe wa mbere mundu wa nduthi andu matunyagirwo ngari haha ni mundu wa nduthi riu urakwira ni muniaru utikirika giki ni mundu uriangite ngimuria riu na riu ukundeithia atia akinjira reke ngugirire makanika ndimurehe ni ukundihocia kumugira na kumurehe aguthondekere utigirire ni wauma handu ariku haya riu ri hindi ino muraria na muthuri uyu ri uragucanura ri anake aya 40 maikarite othi ka mareka na matiraguteithio na ki no gukwirorera kana ni magukite wira mundu ni ahuta kana nyamu ina nyimbo
kana nĩ wĩkĩrĩte speaker ndũĩ to gũkorwo magĩũkĩte gũthikĩrĩria nyĩmbo akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndeciragia nĩ customer nikĩo ndekĩrĩte rwĩmbo gĩthaka weciragia nĩ customer nĩ makũgũra mũrata nĩ akwĩrire akĩnjĩra atĩ ruta speaker ĩno igũrũ mĩikie buti ndeithirie mũthuri ũcio ũmĩruta igũrũ ũmĩikie buti na ũhorie kĩnanda na wĩke atĩa teenager ciaku mũrĩ o nacio ati teenager ũguo ũreciria arakoya maĩ na tũthuri arĩa twĩithanĩtie ciana nona nĩ athiĩ oka na makanika ndiũĩ harĩa ahutirie ngari ĩgĩtuĩka nĩ gwĩka atĩa no ĩtokĩte rĩ tondũ nĩ twahũrĩire mwanake ũmwe ithe nĩ gĩtonga kĩa area ĩyo nĩ akoragwo na rĩrĩ nĩ akoragwo na bikabu mwanake ũcio ndanyita no ngĩigua rĩ ndaiguaga nĩ mũnene wa aregani hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa gĩkundi kĩanake gĩtũmete anake rĩrĩa marĩ igũrũ nĩ hĩndĩ anake makũgaga nĩrĩo maugaga nona rĩu mwanake nĩetũ agĩũka ningĩ nangĩ haya akĩnjĩra atĩ oka kũnijamstatĩra ngari ajamstat nĩ kũruta wĩra nake akĩhinga gĩkundi gĩake kĩrĩ rori igũrũ hau rũgano rũrũ naruo kaĩ rũkũhana atĩa yaku Kim thĩtio waria ũhoro wa arata arata rĩ na rĩu ndĩrakũhe ũhoro wa mũrata ũrĩa athiĩ rĩ agĩũka na makanika mũndũ expert hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ thaa cigana ũguo emwe rĩu nona oka rĩ harĩa ahutirie ndiũĩ ngari ĩgĩtuĩka nĩ ĩgũthiĩ nona yothe makũhutagia ndĩgũthiaga nginya ũyũ wa rori na nginya ngĩmokĩte na nduthi wanjĩra ũhoro wa mũrata rĩrĩ ndĩakwĩra ũhoro wake nona nĩeka atĩ nĩ ahutia nĩ athiĩ makĩnjĩra ndĩmahe matano ũyũ makanika matatũ no ũyũ wa nduthi merĩ ndarĩ na bunjo rĩu mũndũ ici rĩ ikĩnjia kuga tulipe iria bote ũnjĩre atĩrĩrĩ hata mimi niliguza rĩu maretia mbia nginya ũyũ ũkũjamstandĩte ngĩmera horera ihaninie nyone kanĩgũ kĩra gatereba twende arĩa arurumĩire rĩngĩ nĩ gũthiĩ rĩu tondũ ĩkũroretio mũningo na gũkũ rĩ yathire ona kũrĩa ũgũthiaga rĩu tũgũthiĩ tumĩrĩre gatũra kau twende ithua cio reke tumwo thutha no nyanake ici rĩu ici wĩtagwo mumo rĩu ndũgũhota gũteng'era tondũ tũrĩ na kĩrĩa no aya mena nduthi no ũyũ wĩna bikabu cikũhaicĩrĩra imwe ikũhaicĩrĩra rori rĩu marenda atĩa ithe ti ũhoro njũkire gũkũhe itulie ndige muhahe ha nĩho eragwo wacha Kimani wacha muhahe upewe hadithi bas nĩ mahaicĩrĩra rori igũrũ na rĩu ũyũ nĩ mũhahe wa mati nĩ kũhambĩrĩra rori igũrũ tutigathũkie gĩkũyũ ndwĩ rĩmwe nĩ gĩthũkagio nĩkĩrĩ wa Nyĩrĩ kwanyu nĩ wa Nyĩrĩ tũtikoragwo na thĩna na kugo na inyuĩ mũtikoragwo mũrĩ a Kenya ithuĩ tũtiri a Kenya gwitũ ti mbara reke nyingatithio Kĩmani niĩ ndacũthagĩrĩria Saidi Miro ũguo ngona nduthi iria irĩ thutha wakwa na nĩ ndutagĩra gatereba gaka ngũbia nĩ ũrĩa gathiaga ti gatereba Rosi mũndũ wothe arĩ na guoya rĩ guoya we ndũrĩ waigua kingũtinia nini nĩgetha tũcoke rũgano-inĩ hau ha ndereba ũramũinamĩria nĩ Rosi mũndũ arĩ na guoya kana arĩ na kĩndũ gĩtagwo pressure ta rĩu tuge Rosi ũingatithio nĩ mũrũthi haha ndũngĩmenya
ona oiga mundu uria ukoragwo tari ihenya ndumenyaga ihenya na kuria riumaga by the way ai hake hatari mundu utari na kuguru kumwe warengetwo akiruta wira na mashini uguo handu no haria maikarite hagikiumira nyamo itagwo muruthi na guku Nyandarua muruthi waumira ri mundu uyu ona atari kuguru ri yakura hai ekoraga kundu kwarugagwo nginya ngirire kundu kurarugwo nginya ngirire ni arugaga ona akiriu acoka kwiyuria thutha atiriri ndaruga naki na kainginyire guku atia koguo hari kiundu kiu kiaguoya gitumaga mundu gikiraga mundu power ugeka kiundu nginya ukarigwo yakigeire power ndereba na tubona twithutha twa CD no kumaka turamaka twarigwo twanyitwo ri arafu na ni mumo ni andu aingi ni mumo ku ni mahurire borithi cia nebu thimu ariu aya uyu mwanake wa Gitonga borithi cierirwo ni muici wa ngari ndi muici wa ngari ndanyita ihoreirwo cierwo ndi muici wa ngari koguo ni ciumirire bara riu tugithie ri turika kuguru orege double tragedy riu ni atiga mathina maria akona niko karia yaturika ngimurau thio nakuo uguo riu athia ugikaga ati riu aria nao ri Ngai no munene ni marigirwo ni tuithu twathire tuthiete magitwaga kidogo magidaifatira riu na mwena ungi koguo riu turamona mambate na njira iria tutathiete ni Ngai ku nio andu ake Ngai ndari itheru riu tuthiete ri muborithi ri eritwo ngari ina speaker iguru na nona ni turutire na ni murutire ino ya kuiywo no riu twathie ri turamukora eseti arugamite na mucinga umwe mwena uyu uria ungi mwena uyu muborithi na ngari ri tukamuria njia ya kutokea Ruiyo ni wapi na ne kayona ke muborithi ucio tai danero number plate erirwo ngari na speaker iguru ona hau matia kihuthagira hanire kituge matia huthagira ni thigari ni Ngai by the way murata agwika undi hena murata ungi mwega riu niguo turauga murata uyu waku ri nigetha akwire uthiire gacira kau ri endaga uiywo aborwo na riu ni mundu wehokete kana ni mundu moyaine akire omwendia wacio endaga riu uiywo ni aboreirwo hau endaga ona uiyirwo hau riu ri uriendaga gwikike ri riu gugikika nori na wokaga gwikike noritu no tiga ni Ngai wari mwena witu tungianindirwo tene twimwe nona ni twakinya hari muborithi ucio agitwira njira ya guthie ruiru ukugerera twitagwo tucira twa waru riu etereire ngari ina speaker tugikata twakinya hau nebu ogatura kau twereirwo ri niho ngari yaregeire guthie kia biu ni turekire kuguru ni ambire yathuka ninge yaturika kuguru njira iria makugerete ri makirwo gutire ngari igerete naku makiwacokoroka riu magiuka imwana ciona biu ni mokite ri sikiura ikindiga imwana ici ciaku nginya ndereba riu tamba ujokie thutha hanini andu aya ri no mamumite thutha no igwa ni makombete ku divert njira ingi ni mamenyire na kuria mukumira mena feduru ya kumucina tondu muri aici mena feduru koguo hakorwo matunyiteire haha uguo ri mangiatucinire na hau no riu Ngai ri mwene muoyo ri mwene hinya akireka me divert tukorwo twakinya haria borithi cihoire
Okay. No na rĩu twĩ borithi nyingĩ tondũ cihũrĩte gatũra kau na ndaiguaga njiguaga gatũra kau nĩ karĩ ngumo ĩyo ya kũiya makari. Nĩ handũ koguo atũmagwo. It was a setup. Mũrata ũyũ endaga ũiywo. Nĩguo nyonaga no na rĩu ithuĩ twakinya rĩ imwana ciaumire rĩu nĩ kũrairora ũyũ wĩna kĩtamba tondũ nĩ aroneka rĩ agĩcetwo bunduki agĩthiĩ kũrathwo rĩ ngĩkaya ũgĩkayũrũrũka confusion ya gũkaya gwakwa rĩ ngĩgiria mũborithi amũrathe akĩnyonereria ona gĩtuĩkire gĩcanjama kĩnene gĩkĩ ĩtirakwĩra we ona gatarĩ o kaũndũ ga kũborwo mbia iria thũkũmĩte no rĩu kĩaumĩrire kĩũndũ kĩritũ ndona wendaga rĩngĩ no kona no mbia endaga ngĩborwo na nĩkĩanjĩrire ndute wĩra mũthenya otinde muthenya na kũu oteimwo ogwakinya thinacara rĩ uthii na hau nĩrĩo hakoragwo harĩ na customer ũhoro ngoma rĩ agĩgarũra gĩtama no nake Ngai arĩo hau gĩtĩ-inĩ ndakayũrũrũka rĩ mũborithi akĩndorereria bunduki agĩcoka akĩogoka harĩa ndĩ cabi ndĩcikirie nyondo-inĩ no nĩ ndaiywo kĩndũ kĩmwe cabi ũgũcikia ikwana nĩ ciaingĩrĩra harĩa cia DVD ũmwe akanjĩra atĩ hinga ngari wega nĩ ũraiywo tondũ mobu ũire hau na kenagĩrĩra hau ngona no rĩu nĩ matiga Ngai nĩ agiririe mahũre nĩ makinyire no nĩ maremirwo nĩ njĩra ĩrĩa makũhũra nayo tondũ borithi cirĩ hau borithi nacio rĩ ndũ itingĩkũratha oro ũguo itingĩkũratha ngari-inĩ atĩa mũborithi akĩnguhĩrĩria oka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ulianza kuiba lini ngeciria nĩ kũiya ulianza kuimba ama kuiba lini agora ulianza kamera kita ati ulianza kuiba we nawe ukaigua ulianza arakuria atiriri ulianza kuiba lini nawe ukaigua tarakwira ulianza kuimba lini kamera kitabo ni kitabo akajesi leo na hali ongeru munene wa gikundi kiri nilianza kitambo okire na kahia kenyitira nene wa ngurubu iyo na borithi rio haha rĩu marenda nĩ mobu ĩrenda gũthesa rĩ oko kagĩikaro haya nĩ ũhoro warĩ mũritũ mũndũ ũcio nĩ beste yakwa guoko nĩ gwakwa maharĩa igũrũ guoko gwakwa ndũĩ augaga atĩ ithuĩ tũtipe police tũtipe mberecaga mũici wa ngari ndũĩ nĩ igua nĩ ndauga atĩ ndainjirie kũiya ndĩ mwana rĩu na nĩ hana borithi ciranjĩka ũndũ cirenda rĩu cinyite ndĩo mũgima ũũ cindware thĩinĩ we ulianza kuimba na ndahoyaga na ngoro ndĩroigua mahoya marĩa mahoyagwo akĩnyitwo nĩ kĩpũng'a nĩ kĩmũng'a kũrathiĩ atĩa agĩcokoroka na thutha ikarĩte atĩa ũguo rĩrĩa njehereire agĩcoka sawa mũborithi akĩnjĩra leta funguo ngĩmwĩra sasa nimezungukwa hĩndĩ ĩyo ndĩna kaũrũme kanini na guoya rĩu mũborithi nĩ gũgũteithia renda aranjĩtia funguo agũteithia ngĩkwĩra Ngai akĩenda gũgũteithia mũhahe ũyũ witũ ũkoragwo wĩ mwega mũhahe nĩ wega tũkahae na hinya wa Ngai nĩma koguo ithe gũtituĩrĩkanire o borithi ici ndiũĩ kũrĩa ciarutire kũngĩ igĩkĩrithia o rĩrĩ kwĩna gĩcanjama rĩrĩ ũrathecwo nĩ movie ĩno nĩ movie ĩno nĩ movie nĩ DJ Afro right on time magĩcenjia kũgũrũ rĩu aranjĩtia safi
Ngimwira ati sasa nitajuaje wewe ni polisi wa ukweli? Juu nimezingirwa na magaidi. Nimezingirwa na watu wengi. Wengine wanataka kunituka. Nitajua aje akedutera kifande. Nimezingirwa na magaidi na hawa magaidi wanasema mimi ndio gaidi. Sasa nitajuaje wewe si gaidi? Akeruta kifande. Ndari na fujo borithi rĩngĩ na ithe tũcikuaga wana. Borithi titi andũ akenyonia. Ngioya ndio service yenyo ngirora ngiona ni marutaga wira hau ugithoma eni ngimwira sawa ngimune funguo riu githe mati athondekithia kuguru kwa ngari ngirwo ikia hapo wewe mahabusu wewe ni mabusu ndiaikirio ngai no munene we ndiaikirio kirori-inĩ kĩrĩa kĩa getagwo ino yakwa rĩ getagwo Mariam wajuthufu kana kirori kiu ndimenyaga getagwo Mariam nĩ kirori ndirauga kiu gĩa borithi getagwo Mariam agamonire matikojikia au matigoikia Mariamu-inĩ matiajikia Mariamu-inĩ ino yakwa rĩ ngeikio gatagate wa borithi ti harĩa thutha borithi ĩrĩ ndĩ gatagate heno ngiwe mbere na heo uratwarithia ana na yua gatano gakari-inĩ gakari karĩa gakigarũrwo gagĩtwarwo borithi ngifuatĩtwo thutha nĩ nĩ ũtukũ cia thutha itũ ndwarĩtwo ta mfalme ndwarĩtwo ta mũthamaki nĩ mũici wa ngari ngari-inĩ thĩinĩ no maranjũria na madamu haukai hivyo unatuambia huko ulianza kuiba wewe kama ulianza ni nani huyo anaambiaga polisi alianza kuiba akiwa mdogo etagwo miscommunication tiamenya ndũgĩthweri kũrĩa gwitũ gĩkoragwo kĩrĩ ndikanyari mama tũhĩngĩca na nĩkĩ andũ makĩaria mũcene mekaga to matienda kũiguo Kim ndatwarirwo ta mfalume borithi tũgĩkinya rĩu kũu borithi rĩ ni kushonga sasa harĩa obi-inĩ etagwo OCS ndiũĩ no nĩwe ũkoragwo arĩ mkubwa no ũrĩa Jesu ekagwo ohoro Barnaba Jesu hapo uria ikana etagwo officer uria ikanagio uria ikanagio onake officer in charge of the station kirutwo ri ndaikadio ta Jesu uria ikanagio gethie na ti riu tiari guoya gikinyo aria obi-inĩ ndakinya obi-inĩ ndigũkĩingĩra hau mageuria nani akona kesi ya huyu nani akona kesi ya hii mabusu huyu muibi ndio haure kemera nataka kwenda choo itareke kwa jero die ndaingirio the ti kundu kwega ndaingira haure kemera nataka kwenda choo cho magekuria kubwa ama dogo batiaririe nĩmathire twende gĩtwarwo nĩ mũngĩ sasa unanipeleka ebu belega inyang'au wajo obza kuna nyang'au hapa inataka kwenda choo peleka yeye kiwo akindwara Kimuri sasa unanipeleka hata kama ninaweza toroka. Naweza torokea wapi na hao vijana wamejaa hapa na miti na mawe. Giroenda cho natikaida ndari nako. Nikaida gako rega. Rogeika dakika 10. Na magiajia goya. Na hii muimbi ameta wapi? Na aje tena ile hau. Yako hanyukia. Gira ngai. Ne munyuare bonyu metwo thutha etubane ne mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ mbũtũ nene mbere ciĩruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika nĩ arekirio
Umenye iheire o mutitoi matine jamaria maku ni na ni horeire andu thimo tene njuragirwo ai ni guthukire riu Ihoreire ini ni uhorirwo na mahiga andu a mahiga andu a mecinga riu koguo statement yacio ri we ni uhorirwo ni mobu ciurire nginya gukanjia gutangathwo haya ate Rosi akoraigwika Rosi wa kwereka tutiri na oma ni gukire ko ndathite kwendia CD maka na de gari ni akamba kurora akauga kai napenda nyimbo za huyu lakini alikufa kai alipigwo na mawe alipigwo ni mobu akerwo ndakuite we haya riu Rosi na tutikore nja ya uhoro ri maundu maya mothe ri urona ni kiugo murata murata waku urenda gugutwarithia na gacira kare gatagiriire gitumi gitiramenyeka kana ni ukieherere ona kindura kinjira ari mwendia wa nyimbo gwiciria ni gukienda arenda weherere kana ni kwenda arenda wone uru no intention yake yari uhario follow tondu ngugiciria gakari kau niko gakire na indo cio maisha maku mothe mari hau koguo bendaga uke ga capital gaku gathire okay ucoke kia wanu twivorithi Kioro ni ndaria na Ngai ndamira ngikono ahonokia hari tho iria ri ona guku mwathani ndukareke ndare na hindi yo ndirite ni kioro giuma igwabi nyanga by the way ni kigituma akorumaga atia toka na huku kubafu ama umejirusha kwa chao ndio niki gitumaga borithi ni andu ega no gwiciria training iria mathiaga borithi citu ri ifundithagio na system iria yari ya mukoloni ya kumakia kuhahithia koguo mathie kuria kiganjo no igua nginya uria maguthukagirwo mabuzu kuja metagwo mabuzu kana metagwo kurutu kuja hapa yani ni ruga ya ku intimidate nikio iguaga macemania nawe magakuguthukira magakuria ciuria ta forte matirakuhe kahinda ka negotiation Kijana kuja hapa unatoka wapi unakwenda wapi kwenyu ni nani nyanya yako ni nani babu yako ni nani na ciuria icio na mbona ujibu usikie hebu kuja usikie nyang'ao itaki utalamba station kijana utalamba station kwa nini ongei na serikali na wewe agawana ruta wiro ucio unatoka wapi unakwenda wapi nyanya yako ni nani babu yako ni nani unataka kulamba station unataka kwenda kulalia simiti unataka kwenda kulalia simiti hapana afisa hii maneno acha tumalize niko na kitu kidogo gani kamera afisa mimi niko na 50 kwa hivyo ai Ibruto hebu kuja usikie hii nyang'au inataka kugonga serikali unataka kugonga serikali we serikali haigongagwi wawira vijana siongeze kidogo ifike 200 no agosoka huyo afisa mimi niko nayo hebu leta hiyo kitugo nayo uwende kabisa na usiangalie nyuma no akuega 50 karia uwende kabisa na usiangalie nyuma koguo system ile ni kwendeceje tondu mafundithagio na ile ya intimidation curriculum ya weria mathomaga nayo ri no ile yari ya mukoloni koguo matire macenjia nikio ri uraigwa gikuruma uguo kuhahithia ndoi kuri mabũrũri uthiaga mũborithi agakuria ni negotiation agakuria ni njitagwo ng'ania ndi mũborithi na turero twina mahĩtia no tukunyite Tanzania naomba nikushike naomba kwa mujibu wa sheria iliyowekwa apotige kwa mujibu ya sheria iliyowekwa tunaomba tukukamate leo uko
ni ku intimidate he tucoke ndahia makanjoria naomba nikushike na kamera naomba msilishi naomba leo nayo maomba makwira atiriri haya juu tumeomba na wewe ukaomba maombi yetu ndio itasikika sana juu sisi serikali imetupatia wajibu wa kukukamata wajibu wa kukamata tunaomba uandamane na sisi tufurulize hadi kituoni makiria ndo ekona magigutu arota ngikimaka huko ni ugethi gucokia ni unyitirwo haha kwenyu ni wapi ugethi nyanya yako ni nani ndurare kucokie na uligo unatoka wapi unaenda wapi unajua watu watatu ndio wanatembeaga usiku iko polisi umbwa na mwizi kati ya hiyo wewe si mumbwa wewe si serikali kwa hiyo wewe ni nani ni muivi ni muimbi ulianza kuiba lini ukiwa mdogo kuna wale na wana haya haya tutiracoka tugucoka next moment rĩu rĩ twambe tucoke kuria mutandao-ini ko mutamburuko-ini kuria andu matambũrũkĩte nĩ ũndũ wa brother ngũgwĩta nĩ ũndũ wa brother ũgwĩta twamwĩtaga kamũira tũkĩte hau rĩ turirikanie mwiroreri witu guku ni gwa Sky Cable TV Kenya na matikariganirwo kuingira kuria kwa YouTube channel citu kwina maundu mega kwina show teno etagwo Muhahe wa Rose na Kim kwina show ciitagwo Bread of Life na kwina show by the way hari mundu mwari nake guku mande wetagwo Embara Baba mwari nake guku barabara tukumwita bara kitumwite bara namba rimwe tukumwita bara namba mwari na bara namba guku muthenya wa mwambiririo by the way ari kuria YouTube guku YouTube ni ekuo show iyo yake iguku na ni muthenya uria kuratuika auma guku ri guku gwitu auma guku immediately tondo kiumire ha mathaa ma thinacara ri nirio agithire gwika bituko na ngoria kimanire tabotige tutanathie bituko-ini ri tani twambe tuone video iri haha yake mwenake studio tondo nawe wahonokire ciarera nienda kupandilia ndaiguire ukiuga usinipandilie mugongo reki tuone ga video gaka reki tuone ulisema hii station inaitwa Sky Cable TV. Aya, kwa YouTube unajiita Kenya. Kwa YouTube unajiita hivyo? Sky Cable TV Kenya. Aya, wacha niwaambie. Oka. Sky pole. Ama nijifiche hivi. We, tafadhali subscribe Sky Cable TV. Hapa Kenya. Nikijificha hapa ndani ya mtu mnono. Pole. Nimesema? Unajificha. Nimejificha hapa kwa mtu mnono. Please subscribe Sky Cable TV ya Kenya. Uitie barabara wewe acha. Kwani barabara baba. Tafadhali nikae na DJ. Wewe DJ. Wacha niulize DJ. Unaona kama mimi na kama tope. We. Huyu angalia huyu. Huyu hata akikaa nyuma ya bujeli. Hawezi naona. Tafadhali wewe. Huyu sasa nikifanya hivi. Edini. Pole. Sasa huyu atatavaa kweli. Pole. mawira maya rutire ri nirona mawira ri nirona uri areka nirona haha mwari maguo ici akire iria ri nacio haha mwari na rugano na aumire haha aya harä ona ngai harä tondå nä å rakä rä u rä
Rose no wakiona ga video kau mwale na Baranaba goko na Baranaba ni agiukire akeina na no agekire wega no riu hwaini o ucio muthenya ucio na ndagika 30 itiathirire tondu ni arikirie guku show twaikaikara hwaini ningi tukiona magambo iyo video tutondu ni undu wa ciana tutigwikirira andu no ni rigikirwo iyo tutikwamba tondu ni andu aingi marakiona na tibisha njega ri tutikwamba kumekirira no riu ri ndirenda gukwira Baranaba ndeto icio we urona ekire wonire atia ndeto ici ri ndewe niwe umutetagira ukauga ati mundu ni mundu na nie Baranaba ri Baranaba mahetia mari ari ona mo ri no kuingira ne environment iri ari na riu tondu andu ni maramujaji muno tawe uri umwe ndi umwe na no ngumwita oringi tukwenda tumwethe oringi nigetha agituhe rugano atwire niki giatumire uguo no riu ri turi odereti ni arata ri mundu uyu ni ajajitwo muno ni arata aria mamukenereire no ma ni aria maramugagiriria guku agika agithie matoro-ini agika atia no aya riu urakiona makimujaji no gutire mahiti ekite Baranaba nie na mawoni macio ni mawoni makwa no nyabe gucokia thutha kai wa muhete kitondu ari mukenu ngwiciria ni agikenera na kindu muhuko ni igua wega uku gwa Sky Cable ri ndaumire ngo netucokageria andu ngatho ni arite akahona nigetha agika ni ndaketia Rosi tanjira atiriri mahitie maria mundu ucio ri ekire ni mariko manene mahitie maria manene ri ni uguo athire kirafu agicoka ithe wekite twerorera mbica iyo ni tabia rekwo ni mundu wina kiongo kiega riu ri andu ni mekaga riu mundu ucio no onaga maundu maria ekaga to kirafu riu guku nonaga agithie ndoro-ini agithie gwika atia ni umuonaga ndeto arugagira mburi akarugira ng'ombe bunda ciothe riu ri haha arugire kiumbe thaifu no riu ri nakio ni kironeka ni kiumbe gikiri andu akiure na giconoke ri ya no kiumbe ri ona kio gitire na thina na Baranaba ri ni uratetera andu aya thikiriria Baranaba ri ndari na thina thina hari uri Baranaba mahitie maria hitirie ri ni kuingira environment iri ari ri itamukonie ri environment iyo irutagirwo mawira macio na mekaga ugweka kirafu na nikio norona mageka maundu macio ri ni kugiririo araugiririo na gukenererwo tondu kuguo niguo gwekagwo na macio nimo maundu maria makoragwo ukorwo Baranaba arari mundu arare moini wa dunia ri uguo othe ona yange no magikoragwo guku no ukorwo ni areta aria tugaga a muthungutho kana secular ri gutire mundu ngiramuririe ungioirwo ona ngiragathiririo muno ndandu ni kuona mangirona no riu nie thina uria ndinaguo ri ni wa Moi na no murata Moi wa video ucio riu ni hari gitumi kiria ni murata reki tumwite no ko ni fani ri na no araugiriria ri ni murata muru niguo tondu nyamu iyo ri niwe wamekirire mtandao-ini tukianjia kujaji waregamba muno no nakati koguo mahitia nie ndoire ki riu ndeto icio ri ucio nie niwe ndira blame tondu gitumi giekire ri ekiraga na gitumi kiu gia guthukia no gitumi gia bara na bekwo uri ni kuingira uthamaki utamukonie amba twambe tutige uthamaki-ini oikaririe guku ri guku ti uthamaki riu ri ni ainia igana wewe moini wanetwo ine kirafu na dithie na to kuri maina metagwo na makaina
Jesu ti uruguthie Jesu rere augire ti uruguthie thina ri ni attitude ire ukuguthira wakinya kundu kuria environment riu thina wa Baranaba nawe no amuonaga ona ari guku ni ageragia gukuhambirira mugongo ri tondu anjiriria video ni tuonio uri arenda gukuhambirira mugongo koguo nona roho ciambaniririe naguo guku no environment ya guku ri ndiamwitikagiria nituramuremeti koguo mundu na ni urona aingira ki spirit ni kiu giake gia kuina ri na nikio ndeheraga ni mundu ni torefietagwo opium ni ta kurefaga ni undu wa kiundu kiu areka passionately na kiundu kiu tuku discuss kana ni kiundu kiregania ni kiega kana kina kaundu extra riu hindi yo araina oguo ri ni urefia ri naguo wa kiundu kiu ti wa njohi wa kiundu kiu koguo ni kio rakora environment ire akorire na mundu uri arakora hau next ri no mundu wa kithemba ni kiumbe dhaifu na kiumbe dhaifu ni urona ona uria relaxete ona tumoko ni aregeretie no kirakianjia kuruthia na no kirakia na ni aratheka na gaikara uguo akarora iguru nigetha Baranaba circumstance ugakora nigetha Baranaba akirute wira akihote kuina wega uria inaga riu ri koguo environment iyo ni etikageria ekio na ndauga arata ni oru tondu wa riri fani uyu ri ukoni fani wa Baranaba kana ni mundu na ti murata ri arenda gwikuonania mbica njuru ya Baranaba kiu wa mbere iyo niyo nyamu iyo niyo ya mbere nguga ati kiundu kiria kia mbere arenda ni atiriri ni kuonania Baranaba ni kumu portray in a bad picture ni we wai tondu video yo ri ni gavika woete okanini kauma rakeina na muiretu ereto dancing on the top of a lady maraino na muiretu no nie ningite na chance ya kurora nyamu yo iri yothe nikio itara pass kindu gitagwo judgment ndiramuhukumu tondu hukumu no ri arondwo riu niguo ndirauga ithue nginya oguo riu niguo arata mahana kuhukumu kwanja onake ni araugire musini hukumu ni araugire hukumu kani uri akuri riu niguo ndirauga atiriri niguo kuri no riu na kuri uguo ri ni wonete ndeto ni uthikiriirie rugano ruu ruothe tondu ciringi iri miena iri video yothe ri ni umionete kana wonete ukauga tu sekondi tondu riu ri riu githikiririe ni ndiramuona akeina nyamu yo ni ndiramionire yothe ti kumutetera ndiramutetera no ndirauga cira ri no nduike no ndikire manager wake ni ndireka kindu gitagwo kuhuthira riri legacy no yo tumite oguo ndaga kindu kiria ndireka ni ta murata tondu akirio guku na murata wakwa ni ndakimwarikite ri ni kwaga kumujaji tondu wa turauga oguo ekire video yo yoetwo gacigo kanini oguo araina kuina oguo aroya nginya arume iguru to muiretu wiki no ndiekirirwe yo aroya nginya arume na hari ona ni oikaine ni inaga ona hari video ainite akoya gacucu iguru ndio ka ni umionete guku muthenya akeina akoya gacucu iguru riu na ku ni aroya arume no uria wikirite ekirite gaka kanini tondu arenda gwikira mbica iria njuru ya Baranaba koguo niguo turauga Baranaba ri aratatiega tondu njira ino arathiagira gutiri mundu uramwiraga Baranaba ureka ti wega no ndirakiigwo ni rangitwo ni ahunjia ameindeini riu ona makimwira ri moete ikinya ririku ndui kuri gukiuga ni ngakiugiro haria ndareka wega gu criticize ramenya ritwa ria neneha tondu ni kugathiririo andu mendete riri inene no o uria ritwa riri inene niguo koragwo na thu nyingi tondu na kuri maintain kuri iga hau riri sawa ri araremwo arata
tigana nao arata kure kirende ni kirende ni kure arata maheni ni kure na arata ma ni ona ni by the way ona twetwa inoguo ri ndwetha tucoke hari bara namba witu ri turarĩrĩria ndereti ya arata tauga nĩ kũrĩ arata ma maheni rĩ nĩ ona ndiĩtĩkĩtie kũrĩ arata ma ũtirĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa niĩ ndiĩtĩkĩtie kũrĩ arata ma kĩrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ Rũci mũrata rĩ ũkoragwo na mũrata nĩ ũndũ wa benefit kiria ni ndirona hariwe nawe kiria urona hari ni Rũci kuma riria waciarirwo ri kwambiriria primary school kana natharĩ ri wari na arata natharĩ tondu situation iyo ya natharĩ ri yetikagiria ukorwo na arata acio na kuri uria moindaga nyimbo cia wana mugakena koguo arata acio mwari nao ni undu wa situation iyo mwari ugikiuma hau ukiriganirwo ni arata acio ugicoka ugithie primary ukiwage angi nao mukiendana muno mugitwarana kinathara-ini kumahura riu mukigaruruka mukianjia kurwa na aria mena thari-ini ndamatwara kinathara-ini kumahurira ho koguo andu makiumira thukuru o muthenya matweta riu niguo turauga atiriri arata ri gutiri murata wa ma murata ni ati ni situation turateithania tondu tungikiuga arata mari ucio tutiramwita ucio ni monake no taguo tondu ukiri uria murata ni hakwa definition yakwa ya murata ni atiriri kuri kindu murateithania nakio angikorwo hatiri kindu urona hari we ri mutingikorwo muri arata no angikorwo hari gutiri kindu urona hari ni no nginya tugaga atiriri Rũci nayo niyo philosophy ria ikuo ungiona arata eri menda-ini u na weke research no twiri arata igana maratwara no nginya hakorwo hari umwe urahuthirwo tutingikorwo ni kiria tomatumbo haria ngotwaraga tukare riu ngia ukugurira tomatumbo one ungi wa ukugurira tomatumbo ri nona ni koguo ri ndirakiuria tungirikite guthiaga ungiona andu eri menda-ini muno Rũci hingo ciothe ungikona nikio ndirauga there is no utiri ati urata tutikauge ati ni kuri ama no nginya hakorwo hari kindu ara benefit murata uria wa mathino ni umwe ni aciari aku acio no your true friends mami especially mami wanyu ucio no we murata mwega tondu ucio na ngeigua ungiingira irima riothe ni akuingira ona ngemenya wi hana ate ucio niwe that is a genuine friend ucio no we tungiuga murata uria wa ma no macio ni mawoni makwa truth be told niĩ nĩ njũĩ kaingĩ ndũgũ tũkĩgĩa na ndũgũ na mũndũ rĩ harĩ kĩndũ ndĩra benefit nake harĩ kĩndũ ara benefit karĩ niĩ kana hakorwo twauga no nginya mũkorwo harĩ ũmwe na ũthikĩrĩrie nawe ũkorwo ũrĩ mũrata rĩ menya we kana nĩwe ũrahũthanĩra kana nĩwe ũrahũthĩrwo tũranwo no tũtingĩkorwo ithuothe tũrĩ haha ĩ nĩ tũrendana no nginya twendane mũno tondũ harĩ ũmwe ũra benefit na harĩ ũmwe ũrahũthĩrwo ũru koguo arata ri arata ni njĩtĩkĩtie hatirĩ andũ genuine tia gutiri arata mana maheni ni kuri murata mutwaranaga na uria citwaranaga uria ikometie ya ni njokagira ugu kaingi tondu mulata ni ule anapata ka kitu kutoka kwako akabento nginya ikorwo rebia hari kindu ara benefit hari we aitha oka hari Rũci ni amumikaga akene ni atumaga akorwo ari emotions yake ikorwo iri njega yani kuri o benefit nyingi riu toguo tuikarete nawe twi haha turi arata tondu wa mucene ni ndikoragwo na mucene kiugo mucene ja ndwi mucene ni guthukiria mundu mucene ni guthukiria mundu ritwa nigetha oneke ari muru
na turaria uhoro wiho turaria uhoro wiho muhahe witu ri wiho turauga undu uria wiho tutirauga undu tuthukie tutira tima tuhuhu riu Baranaba ri riu Baranaba andu ni marake mujaji no riu ni ukinjiraga maundu maya onaga tareka ti maundu ma niwe ndiraiguire rauge hari ni uranjiraga ati ni uraiguite kaundu kwao mucii angaguthia uraiguite atia ndiraiguite ati Suweri Suweri ni ahuthagira juju haya no menya juju ni igaithanagio by the way ni dogo ni agaitheirio kanini riu yonaga esawa tondu no giethaga ritwa mucii kwanagia ndeto icio ri ukamenya hari mundu ukorwo hari maundu macio no riu ri kuri juju cia juju ni tuga it's a spiritual realm ni iheo iheanagwo iheo ici ciothe ikoragwo ire cia Ngai riu kiria giukaga ni ati kiheo kiu giaku urakihũthĩra gwĩka atia Ngai ni akuheire kiheo kiu aitha urahũthĩra gũthũkia kana gũthondeka tondu tukiugaga at the end of the day ni gukoragwo na andu eri ni njiguaga wanathie kuria gwetagwo Tanganyika ni wanaikara Tanga na kuu ni magetikitie maundu macio muno ni mehokete kuri icigo ciehokete maundu macio muno no ti othe no maundu macio kuringana na maithe mao atene ni metikitie maundu macio muno no riu ni maroka magithirite mauaga kuna mchawi na kuna mganga na andu acio ri ni tofauti mganga ri ti uri ugi guthondekaga mchawi a guchawi murogi ni murogi na mundu mugo ni githori ukuguthira riu ndirahuthira ni mundu yatumire njuge ndemui naibaga kutoka nikiwa mdogo ni murogi na mundu mugo kana muraguri ekitumwete warogwo othe kiheo giki ni kimwe ti ati Ngai ni kiheo kimwe kiheanitwo ni Ngai hinya ucio no umwe no riu riwe wagicagura ugituika ni ukuroga nake we akarogora koguo riu tukiuma ha mundu uyu maundu mayare kana ndiraiguire kuri mapasta marauga ni spirit iria etagwo ya night running niguo ndiraiguire hari bishop ndiraiguire tutikumugweta ritwa no hari bishop ndiraiguire akiuga uguo spirit iyo ya mundu uyu gwetwo Baranaba ni ya night running na riu yo kugaga no iguite kwao kwari na maundu macio koguo tukuga maundu macio ri ni matiganagirwo riu showe angikorwo agithie ri hari mundu acaguraga acagurire uyu nie ndio we ti nie ndikuga uguo tondu ungirora comments ciake kundu guothe areka ri gutire appreciation yani ritwa ni akurigia na agikenererwo na ahuthirwo ni andu marenda maundu mau nigetha merorere tondu mareherwo mamatiendaga ona ningo kianjia kwigwithia ndoro kwigwithia na by the way gutire na Lonyatha angikoma kunjirorera tikiri na no tunonye ndigakurehera kirae haha nitukumwita ringi nigetha kana Lonyatha agitwire maundu macio arageka riu niho ngukwiraga atiriri andu arata no makuthire uru magikuonagia wisawa magikuonagia riu niguo turauga atiriri mitandao-ini bagakuruma ngeina karwimbo kau karata ri hari ona murata hari ungiona ukioya kamukwa ugecurie akwire rwimbo rutiana kiino na kuinagwo uria kwanahanika akwire atiria kuhurire ruhi akwire ni ureka wega koguo Baranaba ithuothe ni turoi ni kuharuruka araharurukira roi-ini no ni kumugiriria turamugereria no gutire murata
wa kumwira atiriri turathondeka kindu hatari ona aria marauga atiriri uyu ri amuico ri akarigiriria ni tuwi kuria arathi arainikirira oro-ini no gutire mundu uri uroya ikinya ria kumunyita amuhimbirie amwire atiriri ureka ti wega arenda bana machumbi no araria ngima thina wa andu manegenaga na arihwo 20k nyama icia makenderea koguo ona ndikono ingienda mbia noguo riu niguo nikio ngwirire atiriri Rosi ati kumutetera 20 cia andu nikio ngukwiraga atiriri barana bare guku athiite wira na gĩbaũ gĩake gĩtingĩneanwo na gĩbaũ gĩake rĩ no nginya eke gĩko no nginya eganithie rĩu nĩ tũbeca tũrĩa aiguire rugarĩ wa mbeca rĩ akiona bend this way ainaga bend way rĩu rĩ araugire rwĩmbo rũu rĩ ndamuonire agĩtetera akiuga niĩ ndiramonagia atiriri rwĩmbo rũu rugaga atiriri ũrimũ ũyũ rĩ mũrutĩte kũ na mwambĩrĩrie akamonia ũrimũ rĩ wĩkagwo ũũ ũrimũ ũyũ nĩ kũ demonstrate ara demonstrate nĩguo kũringana nake arauga atiriri korwa ari mwarimu ri angirutanaga riri kuyaragia ro waganu ni science kana ndu itagwo health ne biology itagwo health itagwo reproduction riu akionagia ciana hau gwiciria ona ngimutetagira ni aracinire mbica angionagia ciana na kiria itagwo practical kana itagwo githomo ni kiega mathomangire kuringana na uria njirire haria kinyire ri githomo ni kingiramuonithia at least no wagirire ni gwika ona kuri andu matari athomu githomo tikio maundu mothe ona kuri andu matari thikiririe Rosi no ni gikuigaga inoda ndukaingirie githomo hau ni nongo githomo ri wakinyire ki nie ni thomete aguthoma ri ndi muthomu wega aguthoma ri no ndirauga atiriri haha ukihũthĩra hakiri ri haha ũngĩkona ri he maũndũ ma gũthũka kũrĩ maũndũ mũndũ ekaga na ihenya tugaga kũrĩ maũndũ excitement akwĩrire haha wakenerũka mũno nĩ hageaga na excitement na ngwĩrire mũndũ ũyũ wamuona agĩka ũguo nawe tondũ nĩ akũhambagĩrĩra mũgongo nĩ arariganĩrwo aingĩra kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩake rĩ akariganĩrwo ya pembeni ni the cornerstone ona ni haria nyita guire riu we nona akurũgĩire mũgongo tondũ akurũgĩire mũgongo tondũ ũrĩa aikarĩte rĩu angĩkorwo warorete na gũkũ kũngĩ nona ndingĩagũire nĩ ũndũ andũ nĩ maingĩre mĩtambo-inĩ itũ ya YouTube merorere video ĩyo ũrĩa angĩakurũgĩire na mbere ona rĩu tũngĩraria nĩ gũtire no rĩu gũkũ tondũ environment ĩno nĩ environment njega ya studio rĩ nĩ ararimitwo no kũrĩa agarũrũka mwena ũyũ rĩ agakora harĩ kahiki nĩguo tũraina environment kũu nĩguo kũhana agarũrũka mwena ũyũ ũngĩ agakora kangĩ athiĩ na mbere rĩ agakora kangĩ agathiĩ na rĩu tũtũ arakora gũkũ rĩ ona tũrĩ under influence ona no twage rĩu ta kairĩtu gaka karonanio mbica-inĩ rĩ muoi rĩ ndarenda kũmenya kairĩtu gaka kana nĩ karoneka nĩ family kana kahana atĩa we arĩ na ũhoro gũtangathĩra andũ barabara ũrĩa arĩ mwaganu ndarĩ na ũhoro rĩu na acio angĩ na aca abataire ũguo nĩgetha tondũ rĩu thaa ici ndangĩthiĩ mũno tuga atĩrĩrĩ Rosi tũrauga atĩrĩrĩ harĩ bata ũrĩkũ ũgĩthũkĩrie andũ othe tiega
nitoe maundu macio ni mekagirwo na ona ungeingĩra kirabu maundu macio ni mekagirwo kuu ici cietagwo bend over ciekagirwo kuu guothe cikoragwo ire kuu riu ri ndirona ihinda ritu ruci tari rathira ni twatigia maundu macio muhahe witu anga ni muingi muno muhahe ni waingiha no tukwira mwiroreri witu next episode akorwo ari tuned nigetha tukarikiriria rugano ruru tondu twina muhahe muingi. Thank you. Yes, maugire uhoro Rose the Praiser. Yeah. Yes. Ndakugeithia mwiroreri wa Sky Cable TV. Goko nikuo tuninanagira stress twina mundu gwitwo Kimani Kim tugakorogotaniria horo na kuu no ni horo riho tutikoragwo na muhahe wa guthukia tukoragwo na muhahe wa maundu maria marahandika wa kwininira pressure na maundu o mitambo-ini o muthenya mitambo ya Sky Cable TV kuria YouTube na nginya guku mwena wa Facebook mahinyinye to button tu tondu na to muhahe tu no tukoragwo na kuelimishana niguo wewe unatuelimisha na ithuĩ tugakuelimisha no ngikorwo na opinion tofauti tondu maundu maya turaria ni opinion citũ binafsi Rose na opinion yake binafsi ni nani ndina opinion yakwa binafsi onawe ungikorwo wina contrary opinion yani mawoni maregani no ingire hau comment section itu utwandikire na ndugaturume tondu na ithuĩ tutikurumite guti andu niega mafans itu matirumanaga acha aitu niega matirumanaga koguo ri until next time have a nice time and stay tuned to Sky Cable TV Kenya ndukariganirwo gwikira ritwa Kenya shukran kabisa.